Ni mwihoko wakwa mwirori wa Kameme TV ni watinda thayo na ni ngoka nigetha tugikorwo tugitwarana nawe thiini wa mohoro kuma matura-ini maitu na muthenya wa umuthi ari muthenya wa Saturday muthenya uria ukoragwo na mohiki na maundu mangi maingi maria maikoragwo magithie na mbere na ngehoka ni cokereirie nigetha tugikorwo tugitwarana hamwe nawe ritwa riakwa ni Wangui wa Gathogo nake mutauri witu na cieko etagwo Wanjiku wa Njuguna na tutanaingira mohoro-ini maitu twambe tugithie mwe kwa mwe nginya ndai-ini itu ya muthenya wa umuthi na nigetha withie na mbere na kunjikiria icokia riaku rigie nda ya umuthi na ndai itu ya umuthi iroria Keinie Gitaita gwata ndae ndagwata Keinie Gitaita thie na mbere na kundumira ndumiriri kwitukira 2112 na rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na kumwena wa Facebook Kameme TV Kenya. Na riu tuthie imwe kwa imwe nginya mohoro-ini maitu ni ati gikundi gia guthingata thayo kaunti-ini ya Naikuru ni gikomithitie muhuhu uria uratambio ati kuri na andu mambiriirie guthama kuma mwena ucio magikwa kwahota gututhuka ngui makiaria na andiki ya mohoro mwena wa Naikuru mwena wa Rongai kaunti-ini ya Naikuru athuri a gikundi giki ni moigite ati muhuhu uyu uratambio ni atwarithia matatu makienda maheo mbeca ni muingi makihinyiriria bata wa kuhimbiria thayo riri bururi werekeire gutabania githurano kinene athuri aya ni mahinyiriria aikari ya kaunti ya Naikuru gwithema na maundu maria mangicungiriria ngui. Hitaji nyinyi sana ni maneno ambayo aho makinyita mbaru miario ya Commissioner wa Rift Valley Wanyama Musiabo ya kuhimbiria thayo athuri aya ni moigite ni mehaririirie kunyitithania nduriri ciothe iria iri kaunti-ini iyo na itanya ria gutigirira gutiri na hahu. Tulifurahia kusikia kila mtu na kwenda piga kura na kwenda kwake nyumbani, hapana ile ya kusunguka na kusema ulipigia nani. Hiyo mambo ulipigia nani ndio nalitaka sida. Tunawaomba Wakenya wote pasiwe hata mmoja ambaye atatupa neno mbaya, atupe mawe kwa mwenzake. Oho ni mahinyiriirie ati kwitukira unyitaniri uria maramukira kuma kuri andu a wendi mwega a bururi wa Canada ni megutigirira kaunti ya Naikuru wi muhari-ini wa mbere wa kuiga thayo. Tugukira mwena ungi ni ati mubunge wa Bahati Kimani Ngonjiri ni augite ni akahotithia andu aria akuru na aria makoragwo na mawathe gwikinyia ceceni-ini cia wikia wa kura na kumacokia micii hindi ya githurano kinene. Ngonjiri augite ikinya riri ni gutigirira gutire kura ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta yora ni undu wa mundu ukuremwo gwikinyia ceceni-ini ya wikia kura. Akiaria na arutwo cukuru-ini wa biacara wa Rift Valley uria ukoragwo kaunti-ini ya Naikuru, mubunge wa Bahati Kimani Ngonjiri ni areire aria akuru na aria makoragwo na mawathe gukamahotithia guthie ceceni-ini cia wikia wa kura na oho kumacokia mucii na njira ya kumahe okui utari wa kurihira. Na ni twaiguithanagia mundu aikia kura yake ere polling station athie na kuba agacarie cucu agacarie baba agacarie dadi oke ikie ki. Oho ni akomithitie ngwataniro ya NASA ni kuga ni magaikaria ceceni cia wikia wa kura akiuga riu ni ikinya rirongoreirie gugacugira ngui hindi ya githurano. Aria menda guikara polling station ya andu a NASA nigetha maikare mona kura cio tiganite meke atia maiye na nikio maugire atiriri ati kura ikorwo igitangathwo kwa polling station. Ngonjiri uria utanyite guthurwo ikereka riake riari mubunge wa gicigo kiu ni oritie ikari ya Naikuru gugathura mutongoria wa bururi niguo mahote kurikia tabarira cio thii wa na mbere iria mathundurite. Ithuka irathi gikaga atia igikunukaga na uhurwe na ithukenyi kana tiguo na ithuki imwe iria kari biu ni inyue na inyue ithuki iria kari biu. Gitenderithiria Kameme TV njita kama wa Mwangi. Gatho cia mwanya kama uni undu wa riboti iyo na kiama kia Jubilee ruhonge-ini rwa kaunti ya Nairobi ni rugathiriirie itua ria kuregwo kwa maretwa ma aria makaremwo kana maria magakorwo makiamukirwo thutha wa githurano ni kamiti ya guthikiriria mateta ma ciama cia kiuteti. Munini wa muikariri gitu wa Jubilee guku Nairobi John Njoroge oigite maabitha anene a Jubilee ni magararire watho hindi ya kuneana maretwa macio kuri kamiti ya ithurano na mihaka IEBC akiuga maretwa maria marutire wira Jubilee no kio matwaranirwo na ithenya-ini riao magikirwo maretwa maria maneanitwo ni ateti a ngathi ya iguru kiama-ini undu umwe na matigwitikira.
wabici ya kaunti nĩ yagĩrĩirwo kũruta marĩtwa ma andũ arĩa mekũnominĩtwo. Maya marĩtwa mũrarehire maratanyu na boyfriend cianyu rĩ, na mangĩ tũraigua nĩ indo icenjetie moko rĩ, mũrarutire kũ? Watho ũroiga wabici ĩrute marĩtwa, na nĩguo tũrutĩte, tũkĩruta marĩtwa tũkĩmũrehera. Mũrona marĩtwa mau matiagĩrĩire, na tũhete andũ a Nairobi arĩa marutagĩra mũthamaki wĩra. Mũrona matiagĩrĩire, mũrarehe marata anyu mũrekĩra hau thĩinĩ. No tũramwĩra atĩrĩrĩ, haro ĩno ndĩgũthirĩra haha, na nĩ tũroria His Excellency the President aingĩrĩre ũhoro wa party list nĩ ikũraga kĩama gĩkĩ. Kũngĩna kuonĩa atĩ ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wakĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai, kũrĩa mũmbunge wa rĩu Raymond Moi aramũkĩra ũng'ethanĩri mũnene kuma kũrĩ Andrew Kibet wa kĩama kĩa Jubilee, ta ũrĩa Ngũgĩ wa Gatua aratũtambũrũkĩria. Kibet ũrĩa nĩ mũruno wa kuĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ amũkĩrĩte ũnyiti mbaru mũnene kuma kũrĩ aruna ake arĩa mena tigiti wa kĩama kĩa Jubilee icigo citiganĩte bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa hamwe na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot marambĩte hama gĩcigo-inĩ kĩa Mang'u Estate magĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩra mũingĩ ũgacagũra Kibet ithurano-inĩ ciũkĩte. Munasema Uhuru tano tena? Munasema Kibet tano fresh? Makĩria moguo atongoria nĩ marokĩrire ngwatanĩro ya NASA nĩ ũndũ wa gũkuruhania mbirarũ cia bũrũri na ũthugundi wa kũiya ithurano ciũkĩte. And we have told Raila Odinga ajue wanajeshi wetu wako nchini kulinda usalama wa nchi letu. Sisi bana, mchezo ya kuchezea nchi hatutaki. Sisi tunataka tupige kura tarehe 8, tarehe 9 Uhuru atangazwe, tarehe 10 sisi turudi kazi. Ona gũkĩrwo na ũguo atongoria nĩ marũrire arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro makĩyumĩria gũikia kura na mathingatithie thayũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua. Na atongoria a makanitha kuma gĩcũa-inĩ nĩ morĩtie Akenya makĩyumĩria mweri tũrorete na gũthura mũtongoria ũrĩ na ũigĩrĩrĩku. Matongoretio nĩ mũthikabu Martin Kivuva wa kanitha wa Gatoreki hamwe na mũthikabu Alfred Lai wa kanitha wa JCC. Atongoria aya nĩ morĩtie Akenya magacagũra na njĩra ya thayũ. Rĩrĩ tukuhĩrĩirie gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana, atongoria makanitha matiganĩte mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũgathurana na njĩra ya thayũ na magethema maũndũ mangĩrehe ngũĩ. Kaunti-inĩ ya Mombatha, atongoria a ndini itiganĩte matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Martin Kivitu na mũthikabu wa kanitha wa JCC Alfred Lai nĩ morĩtie Akenya makeyumĩria na gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩku. Dialogue and unity among all Kenyans. Exercise your voting rights wisely and don't vote for politicians aligned to criminal gangs whose purpose is to intimidate their opponents. Ona kũrĩ ũguo atongoria aya nĩ morĩtie kamĩtĩ ya IEBC matigĩrĩre gĩthurano nĩ gĩatabanio na njĩra ya ũma, ũigĩrĩrĩku na waragania. We urge IEBC to undertake their mandate in all fairness and remain neutral and not succumbing to pressure from any quarters. Atongoria aya nĩ morĩtie aigi thayũ makorwo ciemba gũtigĩrĩra ũgitĩri ndũnahagũka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Thengiũ Mwĩhaki wa Kamau nĩ tondũ wa riboti na biacara ya wendia wa mũthanga mwena wa Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ĩrĩgĩirwo gũkarũgama thikũ igĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa twerekeire mweri ũkĩte, gũtigĩrĩra aruti othe a wĩra ũyũ nĩ magĩa na kanya ga gũikia kura o gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa twerekeire. Oho wendia wa njohi mwena ũyũ nĩ wĩkĩrĩirwo mũkana gwa kahinda ga thikũ 3 mbere ya gĩthurano. Nĩ igongona rĩrĩa rĩratabanĩtio nĩ endia a mũthanga kũhoera bũrũri hamwe na kũhunjia thayũ gatagatĩ ka aikaria Maĩ Mahiũ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Lakini tumekuja kinyume na hayo,
Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, County Commissioner wa Sub-County ya Mai Mahiũ Eunice Wambua nĩorĩtie aikari aya makahĩmbĩria thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kuona matingĩenda ngũĩ ta iria ciahanĩkire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2007. Na hatutaruhusu hiyo mkusanyiko hapo kwa vituo ya kura. Piga kura yako, nani yako na kura 2 hapa? Mimi niko na 1. Kila mtu wako na kura ngapi? Linda hiyo yako. Kuamuka, enda piga. Story kwisha. Wachia kazi watu wa IBC wafanye. Ngoja matokeo vile wengine wote tutangoja. Kukusanyika pale kituo kuleta taharuki yoyote hiyo haitakubalika. Handũ-inĩ hake mũikarĩri gĩtĩ wa aruti wĩra a Susuma Sand Harvesters Stephen Muiruri nĩ aroririe mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Tukue pamoja watu ya kijiko juu hatutaki tukue nyasi ya kukanyangwa. Naye hii kura tukienda tupige, ule mzee yenye tumeshagua yeye ataenda kufanya kazi yake. Utaona tu yeye hiyo tarehe 8 siku yenye tunaenda kupigia kura, juu wakati hizo zingine hawezi kukuletea sukari. Na mkiharibu kazi hii yetu enye imetuoa sisi, kazi yetu itaharibika, na utaenda kwa Uhuru upatiwe sukari, na utaenda kwa Raila upatiwe sukari, utakaa tu kwa hii kijiko yako. Na hatuwezi kubali kazi yetu iharibike, juu wale wanatafuta viti, wanatafuta kazi. Ama namna gani? Mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ John Murigo nĩ aroririe maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ maikia ngono endia a njohi arĩa makanyitĩkana makĩenderia mbeũ njĩthĩ njohi hĩndĩ ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane. Thayo niguo rwimbo ruria turaina ihinda riri na tukwamba guikiria o hanini no tutakiana boikiria nguririkanie tutigaritie thiku 9 tu nigetha tutabanie githurano na tugucokereria kahinda gatari kuraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ni twacokereria nigetha tuthie na mbere na mohoro maitu kuma Matuura-ini maitu na tuthina mbere ni ati orere githurano gitigetie thiku 9 gitafanio guku bururi-ini atungatiri kuma makanitha matiganite kaunti-ini ya Baringo nimathaganitie mucemanio wa mwanya mwena wa Kabarnet mari na itanya ria kuhunjia thayo kuri muingi hindi ya githurano kinene. Makiarĩria andĩki a mohoro mwena ũcio thutha wa mũcemanio wa keheri, atungatĩri aya nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũhĩmbĩrie thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene na makĩria kũria mbeũ njĩthĩ ndĩgetĩkĩre gũkahũthĩrwo gũtuthũra ngũĩ. Kuwa na amani na jirani yako na rafiki yako, jambo kinayoitwa kabila, tunaomba watu wetu itubilie mbali. Oho nĩ morĩtie aikia a kura kuma gĩcigo kĩu magetĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo macagũre atongoria arĩa marenda mamatongorie kuona nĩ kĩhoto kĩao gĩa gĩgatiba. Tunaomba mfanye uchaguzi kwa amani, na tunaomba ya kwamba baada ya wewe kufika kura yako, tafadhali ondoka na uende nyumbani. Hatutaki watu kukutana na kuzungumzia juu ya yale hawajui. Ningĩ nĩ morĩtie mũingĩ gwĩthema na mĩhuhu ya maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, ĩndĩ mageterera maumĩrĩra marĩa makarekererio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kama pengine huchariteka na matokeo, kuna njia ambayo inafuatiliwa kwa njia ya kotini. Omba koti wataendesha pole pole, kama ulikosewa koti wataamua, lakini tugae kwa amani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Mihango ya ukui ni ithararite icigo-ini cia Chemoligot na Marigat kaunti-ini ya Baringo thutha wa mbura nene iria ikoretwo igithanda na mwena uyu kwa ihinda ria wiki imwe gucungiriria mwaraho na kuna kwa rũĩ rwa Ginyang, undu uria utumite aikari ya mwena uyu kugia na wagagu. Wangecuatane ena uhoro uyu Gitau.
kurumirira muiyuro uyu MCA wa wadi ya Kositei Daniel Tweet naugite makinya ma guteithiriria aikari aya ni mabatie gutacukio na ihenya toria kwahoteka kuona family makiria ma 20 ni mathamite cikaro-ini ciao makihuga guthererio ni mai. Ningĩ nĩ arĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ĩkamahe ndege ya kũgaya maratathi na mathandũkũ ma gũikĩria kura kaunti-inĩ ĩno kuona mbura ĩno yahota gũthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria gũtharara kwa mĩhang'o ya wĩikia wa kura. Mwena-inĩ wao aikaria mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona makoretwo magĩthĩnĩka hĩndĩ ya mbura gwa kahinda ka mĩaka 10 rĩu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane. Thina beni ateti kuma kaunti-inĩ ya Naikuru ni mangetheire ngwatanĩro ya NASA igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ ũteti wa gũcũgĩra ngũĩ hĩndĩ na mbere ya gĩthurano. Mĩario ĩno ĩrutĩtwo nĩ gavana wa Baringo Benjamin Cheboi kambĩini cia Uhuruto Express kaunti-inĩ ya Naikuru. Cheboi nĩ augĩte kĩrĩa NASA ĩrathagania nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkũmahe kamweke ga thirikari ya nuthu mũgate na nĩkĩo marakuruhania mbirarũ na njama ya kũmaiya maitho gĩthurano ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratũtarĩria. Kwĩ maũndũ mokaga magoka kũguna na gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ na arĩa na tugakihoya muhera ni tondu wa riboti ĩyo na kairitu kamwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi karĩa gakorirwo gakiugira irebeta mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake ni karathiĩte kana ni kagĩte na ũhotani wa Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ twerekeire. Kwĩ maũndũ mokaga magoka kũguna na gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ na arĩa mamũrigicĩirie makĩrio ta kĩrĩkanĩro rĩtwa rĩkagarũrũka kuma Jakubu na gwĩtwo Isiraeli no kĩonaga tarĩ ondai rĩu Masekisagi itũra-inĩ rĩake aretwo Mase Uhuru kana Mase Ruto kumana na ũtaaramu wake no camba wa kuga mareveta. My prediction was right. My prediction was correct. My prediction is true. That's why my president is here. My deputy president is here. Nima ngumo ndeigana mwene ngumo ya Mase Uhuru yambĩrĩirie mwaka mũthiru hĩndĩ icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini thutha wa kũmugĩra irebeta rĩrĩa rĩagegirie andũ aingĩ na hau akiona kanya ga kũmũgeithia na guoko na agĩikia rĩtana rĩa kũinĩra mũtongoria wa bũrũri. We are celebrating heroes, but who is a hero? This is the best definition of my hero. My hero has been able to bring together all the 44 communities to live as one family and in peace. My hero has been able to foster development in every part of our country. Talk of the standard gauge railway. Talk of thousands of kilometers of tarmac roads. Talk of the expansion of the port of Mombasa to international standards. Ũhotani wa Mase Uhuru ta ũrĩa rĩu abatithĩtio nĩ ũcamba wake umanĩte mũno na aciari yake arĩa othe nĩ arutani na arĩa magĩte na kanya ga kũgeithia president kũhĩtũkĩra mwarĩ wao. This is a young girl and the talent need to be developed even further. I started with her when she was in nursery school until now she's in class 5 and I've seen her grow day by day. Kwa hinda rĩrĩ kĩoneki gĩake nĩ mũtongoria wa bũrũri kũiyũkia ũhotani gũcoka thingira-inĩ wa iregi nĩguo arĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ambĩkĩte kũrĩa thagathagĩte na irebeta rĩrĩa koigĩra thingira-inĩ wa iregi kũrĩ President Uhuru arĩkia kũhotana. My deputy president, my little history tells me that you are original and hustler number one. Today, a great day. You have visited another hustler. Nima gũtirĩ ũndũ njogu gũkũ thĩ ĩno thengia ya mĩaka kana kũrĩa umĩte.
Hustlers are the best leaders and best developers. Iyo ni taranda ya mwanya na wakigwa onake ni amenyete ni gwikoragwo na mahasla na tukwamba gwikiria hanini tutanamba gwikiria nguririkanie ndai itu ya muthenya wa umuthi na ndai ndukwata kumiona kana ndukwata kumiona thiini wa television iyo yaku ni tondu kwina thina wa mitambo no nguririkanie uthi nambe na kundumira ndumiriri na ndai twikuragia Keini Gitaita tumire ndumiriri kwitukira 2112 rwenda-ini rwitu rwa Twitter @Kameme TV Kenya na kumwena wa Facebook Kameme TV nitugukorwo tugikirora tukirikiria mohoro maitu no tugicokereria maina kiumo ne ukorwo agiuka mitambo-ini nigetha akorwo agithie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Agi muno makiria mururi wa Kameme TV gakunyita ugeni oro rigi togwa korwo ugikirwo ni mwari wa gathogo ani ati turanyitana nawe thiini wa ndereti ni tukoragwo nayo na nigetha tukuru tugikimenya utongoria matura-ini maundu mathiete na mbere na njira ikihana atia na waria marakimereria mata iturwa cia utongoria tukamarehe haha tukamaiga kaviro-ini na nigetha we mwena ucio ukamathima no kona no agirire ni tondu itua ria mwisho rikoragwo kana riri moko-ini maku ngoro gikunyita ugeni muno makiria mheshimiwa. Thank you. Na okahinda kanini kana ndagika nini ugeithia mwiroreri no mwire uria kigumo gukihana na giturwa kiri urakira ukorwo gikirwirira Aikari itu akigumo nyothe ni ndamugeithia na ndiraroira giti kia mubunge wa kigumo ni tukoretwo ku matura-ini tukiaraniria na inyu andu a kigumo na twi haha kana njukite haha kugeria kurehe manifesto yakwa kuri andu aikari a kigumo niguo tukorwo tukiaraniria na inyue na njira imwe. Ni Karuru Michael Kamotho. Ni Karuru Michael Kamotho. Riu ni ryo ritwa riaku na ni ryo andu a kigumo makui nario. Manjui Karuru Michael Kamotho uco akiuga. Na wanakorwo thiini wa utongoria kana ni maundu mariku wikite makuonania we mutongoria ti hindi urenda gukorwo ugiuka kuingira utongoria-ini ta mubunge? Ni ngoretwo gitongoria maundu ma national government mwena wigie guthondeka policy muno ni ngoretwo hindi ya Kibaki tukinyitanira na thirikari tugithondeka youth fund bill turari oho tugithondeka national forest program horo wigie guthondeka mititu na kumenyerera mititu itu na ni ngoretwo de thirikari-ini de advisor kigeria kuheana mitaratara uria tungithondeka uhoro wigie mai. Niki kiratuma ukorwo ukiririria kana ukienda gukorwo riu ugithurwo ta mubunge wa kigumo? Gitumi kiria kiratuma ndirutire ni gukorwo ati ni ndirona kwi maundu mwanya na mwanya tungikorwo tugiteithania na andu a kigumo niguo ucoke utuike ati ni tugukiria matura maitu ni tukuhota kuruta andu aitu mathina-ini maria makoretwo namo mwanya na mwanya na niguo ucoke gwituike ati andu a kigumo ni megukorwo makienjoy kana makihuthira indo iria iragayo ni thirikari o ta kundu kuria kungi. Ugurenda kuga thiini wa kigumo ni kuri na mathina mari ku? Reke tuge kigumo ina mathina maingi kuringana na area akorwo no tuge akorwo ni mwena wigie githomo kwina mathina makuo, okorwo ni uhoro wigie mai kwina mathina makuo, akorwo ni uhoro wigie urimi kwina mathina makuo, koguo tutingiwa gutie na mathina no ukiri na mawega tungihota kuga ma kigumo. Kitaba tumureke uhoro wigie thina wa mai ni tondu ndirehoka angikorwo kwina thina wa mai na wina kihonia kia mai ni kuga Murang'a ni ahuna ni tondu irio ikionekaga kuma kwi mai. Ni thina uriku kigumo inaguo wa mai na ni kihonia kiriku we wina ki? Maina na nyambe njuge ati kihonia gitu kia mai ti kia kigumo peke yake kana Murang'a ni Nairobi yothe tondu mai maria maranyuo Nairobi mothe maumite kigumo magaitirwo Daka-ini dam magacoka riu mai tuika ni magiuka na guko na miberethi koguo kigumo ni koretwo ikihe Nairobi mai na uria turauga ni ati ithuĩ turi andu a kigumo ni ithuĩ turamenyerera kuria mai mau marauma na nimo sources tuge water sources maumite zone ya Abadeas mwena uria wa Kangari mwena wa Kinyona na hari mai maya riu turacokire turatuika ni tugutega na Northern Tunnel Project maya marareho maitirwo Daka-ini guo macoke moke Nairobi mai mau mothe maratahwo njũĩ-inĩ cimite kigumo na muno mwena wigie Kinyona na Kangari njũĩ cietagwo Irati Marago na Gĩkĩgie koguo tukirora na njira ya mwanya ni ati
Kigumo ni constituency ya bata muno tondu ni ithuĩ tũkoretwo tũkĩhe andũ a Nairobi maĩ na ũgwati ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ tũkĩheanaga maĩ mau gũkũ Nairobi andũ a Kigumo matinyuĩte maĩ kwoguo niĩ no nyende tũkorwo tũgĩthiĩ kana ngĩheo kamweke kau ngorwo ngĩarĩrĩria andũ a Kigumo nĩguo gũcoke gũtuĩke atĩ nĩ megũkorwo nao makĩnyua maĩ mau ona andũ a Nairobi tũkĩmaheaga maĩ tũkorwo nĩ tũrahe andũ a Kigumo maĩ na mũno mũno kũrĩa marauma ta rĩu tũngĩrora kũndũ ta Kangarĩ taũni ĩtagwo Kangarĩ Kangarĩ maĩ marĩ hakuhĩ mũno mauma ndaka-inĩ no Kangarĩ ndĩhetwo maĩ kuma project ĩyo no nyende tũkorwo tũkĩarĩrĩria korwo nĩ taũni icio ciĩ kũu cia Kangarĩ ona ikaria kũu mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩ kũu yambe heo maĩ ma kũnyua na oho tũkorwo twĩna maĩ ma kũrĩma andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũhũthĩra maĩ kũrĩma tũkorwo tũkĩmahe maĩ tondũ twĩnamo ma kũigana na ũndũ ũyũ nĩ ũrata ũngĩhotekeka nĩ tondũ rĩngĩ arĩa mekuo nĩ makoretwo rĩngĩ makĩoneka ta magĩkirĩte nĩ tondũ maĩ macio ma ndaka-inĩ magĩkoretwo kuo kwa mahinda mathiĩte mũno makĩria rĩngĩ ndĩrona ta kĩremithia kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma gũkorwo gũtarĩ na maĩ no takĩo ũgũtũngana nakĩo kana nĩ atĩa we ũgũkorwo gĩka tofauti na aciari reke njuge hatirĩ kĩndũ kĩragirĩrĩria andũ a Kigumo maheo maĩ kĩndũ kĩrĩa tũkoretwo nĩ andũ mataratetera andũ a Kigumo kwoguo niĩ nĩ ndĩrauga nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ ngĩtetera andũ a Kigumo nĩguo gũcoke gũtuĩke atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka we wĩna mũciĩ waku warugĩra irio kamba gũthiĩ kũhe cia neighbor ũtigĩte ciaku itarĩ kĩndũ kwoguo twambe tuge andũ a Kigumo maheo maĩ tũgĩcoka kũhe andũ arĩa angĩ maĩ na ndĩrauga ũhoro ũcio no warĩrĩrio kũrĩa bunge nĩguo gũcoke gũtuĩke atĩ ona project iria ciothe ciĩkuo thikũ ici nĩ ciũĩkaine ciagire gũkorwo igĩteithia community iria ciumĩte kũu ona akorwo nĩ maguta marenjwo community ĩrĩa ĩkũu nĩ yagire gũkorwo ĩgĩteithĩka na mbeca icio cia maguta marĩa maroka o ũndũ ũmwe na maĩ tondũ nĩ ithuĩ tũra conserve mũtitũ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũtekũthũkia mũtitũ ta kũrĩa kũngĩ ũrĩa gũthũkĩtio nĩguo gũgacoka gũtuĩke atĩ twĩna maĩ tũngĩhe andũ mirioni 7 Nairobi no andũ 150 kana 140 rĩa Kigumo matiranyua maĩ thengio mũno makĩria thengia ya ũhoro wĩgiĩ thĩna wa maĩ ũrĩa rĩngĩ ũkĩrĩ mwena wa Kigumo nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ tũngĩmũrĩka tuge ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa Kigumo ũrahutia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi hena mathĩna karũndo tukiuga wa mbere nĩ atĩ ithuĩ andũ a Kigumo tũkoretwo tũgĩkũria macani na kahũa na oho nĩ tũkoretwo na arĩmi a iria ng'ombe cia iria mũrĩmi wa macani mwaka ũrathirire nĩ kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo mbaa na rĩrĩa macani mahire nĩ mbaa mũrĩmi wa macani ndarĩ kĩndũ onaga tondũ makĩrĩhagwo mweri o mweri ona ndĩ mũrĩmi wa macani na macani makwa namo nĩ mahĩte kwoguo thĩna ũcio no nyende tũkorwo tũkĩarĩrĩria kũrĩa bunge gũtuĩke atĩ kwĩna watho mũrĩmi wa macani kũngĩkagĩa kaũndũ ta kau because it's an act of God nĩ kĩũndũ tũtangĩgirĩrĩria gũkorwo twĩna kĩgĩna tũigĩte gĩa kũhota kũhe mũrĩmi mbeca athiĩ ona mbere na maũndũ marĩa arekaga o ta ũrĩa korwo gũtirarĩ na ũndũ ta ũcio ũrahanĩkire na ũgwati ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ mũrĩmi wa macani mbeca icio nocio ahũthĩra kĩrĩa ona nĩkĩona gĩa kũrĩha bithi na hihi he kaũndũ kangĩ angĩkorwo agĩka na mbeca icio angĩkorwo nĩ oyete mbeca bengi mĩeri 3 gũtuĩke ndarona mbeca iria ciũkaga igereire mwena wĩgiĩ macani nĩ kuga mũndũ ũcio gwati-inĩ atĩ angĩkorwo nĩ aheanĩte security handũ ona mũgũnda wake no ũgĩtahwo kuo nĩ tũrauga niĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kwarĩrĩria andũ a Kigumo kana andũ arĩmi a macani Kenya yothe gũtuĩke atĩ kũngĩkagĩa ũndũ ta ũcio mũndũ ũcio nĩ arakompensatwo oho nĩ ndĩrauga nĩ ngũkorwo ngĩtetera andũ arĩmi a macani nĩguo makorwo atĩ he mbeca matangĩrĩhwo thĩ wacio mbeca iria marĩhagwo kĩmweri cionganĩrĩrio na iria marĩhagwo bonus tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo minimum guarantee return na ũndũ ũrĩa tũkũnini no gũthiĩ tũtetere bunge tũkorwo twĩna stabilization fund atĩ rĩrĩa thoko ya macani na kũrĩa nja yathũka he kĩgĩna tũragĩkoragwo tũkĩoya tũkarĩ mũrĩmi wa macani tondũ hĩndĩ ĩyo thoko ĩyo ndĩrarĩ njega yagĩra mũrĩmi wa macani akongerwo mbeca ciake no nĩ kũhota kwĩbanga wega angĩkorwo nĩ aramenya o mwaka akorwo nĩ kilo ya macani ndarĩonaga rĩngĩ thĩ wa ciringi 100 kĩgĩna gĩkĩ ũrenda gĩkorwo gĩkiuma gĩkĩigwo nĩ thirikari nene kana ũrenda gĩkorwo gĩkĩigwo kuma mwena ũrĩkũ kĩgĩna gĩkĩ no tũbange na njĩra igĩrĩ wa mbere hakorwo hena contribution ya ithĩ na thirikari nayo ĩkorwo ĩna contribution yayo tondũ ona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia arĩmi arĩa angĩ makoretwo akorwo nĩ mwena wa igwa akorwo nĩ mĩena ya mĩcere nĩ mũiguĩte thirikari ĩgĩthiĩ kũu ĩgatuĩka nĩ
nĩ eheria mathirĩ nĩ arĩha arĩmi igwa ciao nĩ amarĩha mĩcere yao matwarire makĩaga kũrĩhwo tondũ wa thoko hina kũu gũkorwo itarĩ njega akorwo nĩ cia mĩcere noguo tũrauga na macani nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ no ũndũ ũcio kwenda gũtĩtĩria mũndũ ũrĩa ũkanyuĩrĩire akamenya kerita niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani koguo nĩ njũĩ mũrĩmi wa macani rũrĩa aiguaga gwĩtuĩka atĩ ndaramenya mũico-inĩ wa mwaka akarĩhwo kĩ akoragwo etereire wa kerĩ he indo iria rĩu makĩhũthĩraga cia gwĩkĩra nĩguo macani maume kwĩna fertilizer kana thumu mũrĩmi wa macani ndakoragwo akĩmenya thoko ya ũrĩa bei ya fertilizer rauma rĩu etagĩrĩra erwo nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩnyihia thogora wa fertilizer ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩheo arĩmi kana nĩ ĩrĩa ĩhĩtũkĩire iganda-inĩ cia macani kana nĩ iria maragũra nduka-inĩ tũkorwo tũkĩrũĩra tũkorwo na fertilizer ĩrĩa ĩhũthĩkaga macani-inĩ CAN na icio ingĩ na DAP ciĩna thogora wa thĩ nĩguo tuĩke atĩ kĩrĩa gĩatigara gĩothe kĩrĩthiaga kwĩ mũrĩmi ũguo noguo tũngĩhota gwĩkĩra mbeca mũhuko wa mũrĩmi gũkĩra tuge atĩ tuthiaga kũmũhe ciringi 3 kana 4 kana 5 nĩguo emenyerere tũmũhe nduano tũmwĩre we oya nduano ĩno thiĩ wĩtegere handũ ha kũmũhe thamaki tondũ twamũhe thamaki tũtiramũteithia gwaku nĩ kũrĩ kahũa kana kĩgumo nĩ kũrĩ arĩmi a kahũa kĩgumo tũrĩma macani na tũkarĩma kahũa na kuo no tũrakĩiga ng'ombe na kũrwo ndiriganĩirwo mũno ona korwo nongorie no hote gũkorwo ngĩrũmĩrĩria history hanini na ndĩreciria ndĩrerwo twambe twĩkĩrie o hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka thĩna wa kahũa harĩa thĩna wa kahũa wambĩrĩirie nĩ tondũ matukũ marĩa ma tene Murang'a nĩ yatongete mũno nĩ tondũ wa ũrĩmi wa kahũa karĩa thaa ici andũ aingĩ moire macembe na magĩthiĩ magĩkamunya nĩ atĩa ũgũkorwo ũgĩka gũcokereria riri wa kahũa ũngĩheo kanya ga gũtuĩka mũmbunge tũkwamba gwĩkĩria oro hanini mũrori wa Kameme TV kaire gatarĩ coho nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria maya nĩ mohoro ma Kameme TV na tũrathiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo na twĩna ũmwe wa arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo aretwo Karuru Michael Kamotho na tũgĩkĩria nĩ twakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kahũa na no hoto kwambĩrĩria hatarĩ kũrĩa mahinda nĩkĩ gĩathire na mbere harĩ ũrĩmi wa kahũa nginya ũmũthĩ andũ aingĩ no marĩ na nganja kana no gacokie riri wako reke tuge arĩmi a kahũa nĩ monete mathĩna maingĩ mũno na monete mathĩna tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩtongoria kana ũhoro wĩgiĩ kahũa matiarĩ na ũigĩrĩrĩku na ũgĩcoka gũtuĩka atĩ kahũa nĩ gathire ũguo gagĩtuĩka gatirĩ na thoko arĩmi magĩtigana nako nĩ hĩndĩ rĩu marageria gũgacokereria na tũngĩrora mũno Murang'a nyũmba iria ciarĩ kuo cia mbere iria ciakĩtwo wega ciakĩtwo nĩ cooperative societies na kwarĩ na ithĩi ici nyingĩ mũno ithĩi icio rĩu nĩ ciaharaganire koguo korwo nĩ gũkoretwo na ũigĩrĩrĩku mwena wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa gũtingĩhana ũguo kũhana niĩ ũrĩa ingiuga mwena ũrĩa tũngĩthondeka mwena wa kahũa nĩ atĩ ndaheo kamweke thiĩ kũrĩa mbunge nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na arĩmi a kahũa nĩguo tuone mathĩna marĩa makoretwo kuo mũno mwena wĩgiĩ leadership kana atongoria arĩa makorwo kuo twĩna cooperative ciĩkuo cia kahũa tũgerie gũciteithĩrĩria thĩinĩ wa arĩa maratongoria tuone mena atongoria arĩa magĩrĩire nĩguo gũcoke tũtuĩke atĩ no tũcokie riri ũrĩa warĩ kuo wa kahũa akorwo nĩ iganda icio tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithania na ene iganda icio nĩguo gũcoke gũtuĩke atĩ no ikorwo cigĩthiĩ na mbere na gũthondeka kahũa ũrĩa ciathondekaga na tũcoke oho tũteithĩrĩrie mũrĩmi nĩguo agĩthondeke kahũa nĩguo tuona kĩndũ gĩa gũtwara kũ iganda-inĩ icio na njĩra nguhĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa mũrĩmi wa kahũa kana nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa riri wa kahũa gũkorwo ũgĩcoka ta harĩa warĩ matukũ macio ma tene twĩna mwĩhoko atĩ kahũa no gũcoka riri no tũngĩhota gwĩka ũguo tũngĩkorwo twĩ na atongoria arĩa magĩrĩire na nĩkĩo ndĩrauga atĩ kana ngauria andũ a Kĩgumo ona tũgĩthuranaga akorwo nĩ mũmbunge tiga gĩtĩ kĩu ndĩrahoya kana wĩra ũcio ndĩramahoya magerie kũrora andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩku nĩguo gũcoke gũtuĩke atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ ahetwo kamweke
athondeke kana athondeke indo ta cia kahua agicoka agituika no athukirie mundu ucio ndaire gukorwo akiheo kamweke athukie haria atigirie koguo matuigire ratiri-ini andu aria turacindana na ite-ini icio niguo macoke kurora kuria mundu aumite uria ekire na angikorwo he mundu waheirwo kamweke arugamire indo cia andu na ni agithire uguo akihuthira uru ndaire gucoka gukorwo akiheo kamweke kangi tumurike uhoro wigie githomo thiini wa kaunti ya Murang'a na tondu kigumo ikirio kaunti-ini ya Murang'a na githomo ni gikoka hau kabere ni kiari kana Murang'a ni akoretwo igitongoria muno na maundu megie githomo na kamenyekana muno na uhoro wigie githomo na maundu macio tamathiite makahana ta makuhoererekera niki ingi ona taikoretwo ikiria kiria kingi na githomo ni agiko gikirehera thina thiini wa Murang'a na muno thiini wa kigumo reke tuge mwena wigie githomo kigumo ndithiite uru muno no ni tukunidi twikire kio muno niguo gucoke gutuike ati andu aitu akigumo ona akorwo kigumo sub county ni okoretwo igitongoria thiini wa county mwena wigie githomo tungirora kwina areas imwe ikoretwo itiganirio na njira ya mwanya kwina matura ciana irathie kilomita kindu 20 kana 3 niguo mathie primary school mwana wa miaka 7 arathie kilomita 20-30 no nguhe ngerekano imwe thiini wa itura ritagwo Kangari cukuru ria hakuhi mwarano ya mbere mwarano iyo ingi ikumbi koguo mwana ucio niguo atuikire arathie cukuru arathie kilomita hakuhi 20 kana 30 na ni mwana wa miaka 7 kana 8 tucoke turore akorwo ni cukuru iria ireka wega thiini wa kigumo ngenjuge uhoro wa kigumo no tuyurie kiuria niki kiratuma ciike wega na imwe itireka wega cukuru iria ciekuria guthiete na mbere iria cie barabara-ini cia rami icio nicio ikoretwo igika wega na no njuge taru cukuru iria yatongoretie kigumo ni Njiris na yari na mean score ya 8.5 irumirirwo ni kigumo girls yari na 6.5 thukuru icio ciothe namba imwe nginya namba 4 ciothe ni iria cikoretwo kundu kuria guthiete na mbere tondu hena Muthithi secondary na iri Rami-ini na cukuru ingi iho kundu kurakurire ica ikuhi gwetagwo Ndogamano ungithie urore cukuru iria ciarigitie hari thukuru iria 29 thukuru icio ciumite karugongo kamwe getagwo Kinyona Karinga niyo yari muico yari na mean score ya 3 point something irumirirwo na ingi hau etagwo Rarakwa koguo tungeria kurora matura maria matuikite na matiganirio ona cio cukuru itira perform wega kuona twaire gukorwo tukiuria kana ni gukoragwo uthii wa nambe ni gukoragwo na correlation na performance ya school twaire gukorwo tugika research yo very soon tondu uguo niguo kuronania ungithie Murang'a performance ya githomo ona iri othe kidogo kuo ni tugukorwo tukinyitanira ni ndi mubunge wao niguo gutuike ati ni tugukuria matura maria mothe magiko matigitwo na thutha na akorwo ni cukuru ni tuwe githomo kia primary ni free no ni free no nginya tuthii na mbere tukiongagira irathi na akorwo ni iria ciekuo tuthie tugithondekaga tondu tari ungithie cukuru imwe ugukora roofing ni guitekera iteka ni ciaraganire ugacoka ugakora ciana cirathoma nyingi kirathi kimwe igacoka gutuika ati andu acio magikorwo magikiririo handu hamwe hanini tondu matie na irathi cia kuigana ona hena ugwati wa kugwatania mirimu kugia na outbreak koguo nie ndi mubunge wa kigumo ni ndeuga ni ngukorwo tuteithanie na ikaria a kigumo tunyitane na stakeholders aria angi akorwo ni arimu tugerie guthondeka uria tugu improve performance tugerie ku motivate arutani na nigetha utetiriria hau makiria ringi no nyende gukorwo aringi ugithathaura makiria iguru rigie uriga kwina matura maria maroneka ta mararemetwo ni githomo muno ni matura maria mari kundu kana ni mathukuru maria me kundu kuhana ta gutiganirio niki giko gigithii na thina kikiri na thina ni arutani ni ciana meciria macio kana niki giko gigithii na mbere reke njuge hau niho turauga ndi tukuni tukimenya niki no twongirora muno ri no tugerie kunyitithania uthii wa nambe no horo wigi performance tondu kwina turongo tumwe twatiganeirio tugituika gicigirira na kwina cukuru ciekuo cukuru icio itikoretwo ikiheo support iria yagirire akorwo ni mwena wigi facilities akorwo ni irathi matire akorwo ni computer labs matire akorwo ni ona ni laboratories matire koguo mwana ucio ona agithoma ndari hindi angituika ati no ahote gucindana na mwana uria wina kundu kuria kwina facilities reke ngwete kaundu kamwe
niĩ nĩ ngoretwo ngĩikara ndĩ board member wa one of the schools na hau niho ndamenyeire mathĩna marĩa me rũgongo rũu atĩ ciana iria gwĩka igeranio citarĩ na kĩndũ gĩtagwo geometrical set na itirĩ na calculator. Oho mabuku marĩa metagwo setbook iria magĩrĩire gũthoma nĩguo mathiĩ magerio matikoragwo na mabuku mau. Gũtirĩ hĩndĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũgĩ atĩa ũragĩthiĩ kũgerio na ibuku rĩrĩa wagĩrĩire gũthoma na ndũthomete ũcoke ũtuĩke nĩ gũcindana na mũndũ ũrĩa waheirwo mabuku marĩa magĩrĩire agĩthoma nawe ndwarĩ na gĩa gũthoma. Koguo hau nĩho ũgwati ũrĩa tũrĩ. Kuo niĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩgumo ngwamba kũ make sure cukuru ciothe ciĩna mabuku marĩa metagwo setbooks maiganaine na arutwo. Na mbeca icio no tũhũthĩre CDF money kana kiti kuona atĩ indo icio tondũ imwe itikĩrĩ na goro, akorwo mũkebe wa geometry set ndũrĩ na goro. Setbooks nĩ mabuku ona matikĩrĩ na goro ti ta gwĩkĩra rami. No tũhote kuona cukuru ciothe cia Kĩgumo cukuru icio 29 cia secondary ciĩna facility cia kũigana. Thengio mũno makĩria ndĩrenda rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũraigua nĩ ũhinyĩrĩirie aikaria Kĩgumo mũno na ũrona ta arĩa wĩna kĩhonia kĩaguo? Kĩndũ kĩngĩ tũkũnini tũrona na njĩra mwena wĩgiĩ Kĩgumo nĩ ũndũ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Tondũ mbeũ njĩthĩ marĩkia macukuru matirona gwa gũthiĩ. Na nĩ waigua kwĩna cukuru Karũndo Kĩgumo cikoretwo itekũ-perform wega. Koguo andũ acio matekũ-perform wega matithiaga university, tũcoke tũrore atĩ ona gũtirĩ college ona ĩmwe Kĩgumo. Koguo nĩ tũkũnini tukorwo tukirora ũrĩa tũngĩthondeka na ithuĩ college na tũcoke ho tũthondeke ma polytechnics maitũ nĩguo tuĩke arĩa maremwo nĩ gũthiĩ universities nĩ megũkuona gwa gũthiĩ. Na ndĩrenda kuga atĩ hena handũ kana thĩinĩ wa Kĩgumo kwĩna mũgũnda wa eka 200 wĩtagwo Maraira Farm. Kũndũ kũu no tũhote gũthondeka university tũteithĩrĩrie nĩguo itũra rĩu narĩo rĩtuĩke nĩ rĩgũkĩra na tuone kũrĩa ciana citũ irĩ igĩthiaga. Oho twina polytechnics ciarĩ kuo na itikoragwo na facilities na itirĩ arimũ. Tũkorwo tũgĩsupport nĩguo ituĩke atĩ nĩ igũkorwo na arimũ na ikorwo na equipment cia gũthomithia andũ nĩguo mauma polytechnic makonaga ũndũ mangĩhota gwĩteithia. Koguo andũ aingĩ tũrauga nĩ kũrĩra marorera tondũ cukuru mauma primary matirona gwa gũthiĩ secondary. Ona arĩa mathiĩ secondary magakũ-perform wega matirona gwa gũthiĩ colleges na matirĩ na nginya polytechnics. Arĩa marĩkĩtie nginya mathukuru macio na makarĩkia nginya university na rĩngĩ no mambindirwo macoke na mĩciĩ-inĩ tondũ rĩngĩ nĩ magire mawĩra ta mataũni-inĩ ta ma Nairobi. Mũbango wakwa ndĩ mũmbunge wa Kĩgumo nĩ atĩ wĩra wa mbere mĩeri yakwa ĩtatũ ya mbere nĩ kwamba gũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩoya mathĩna ma gĩtũra rĩothe rĩa Kĩgumo. Na ũndũ ũmwe tũngĩkorwo tũgĩka kana ngakorwo ngĩka nĩ kuoya database ya andũ arĩa othe mathomete matarĩ mawĩra nĩguo twathondeka database iyo tũkorwo twĩna opportunity tũthondeke handũ andũ acio mangĩthiaga kũmenya opportunities iria ciĩkuo na ithuĩ tũkameraga either through na thimũ kana na email nĩguo makahota gwĩ-compete ta andũ arĩa angĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka industrial parks. Tũnyitane na thirikari ĩrĩa gũkorwo kwĩ county nĩguo gũcoke gũtuĩke atĩ no tũthondeke iganda cia value addition nĩguo tũkorwo tũgĩ-create job opportunities cia andũ arĩa maumĩte marauma macukuru makauma ma college na matirĩ na gwa gũthiĩ. Tũrĩ oho nĩ ndĩrauga nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na thirikari ĩrĩa gũkorwo kwĩ county government nĩguo tũthondeke ũhoro wĩgiĩ tarĩ wanja, tũkorwo na sport centers na stadium kũndũ andũ acio mangĩtuĩka atĩ nĩ marĩthiaga onao gũthaka nĩguo mahote gũ-compete na andũ arĩa angĩ. Ta rĩu tũngĩrora wega mahenya nĩ marehaga mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. No tũkorwo na ithuĩ tũkĩhota gũ-train kana gũthomithia andũ aitũ a Kĩgumo ũhoro wĩgiĩ mahenya na kũhũra mĩbira nĩguo magathiĩ na kũu nja magatũrehera mbeca ciana kũu nja magagĩũka magaci-invest kũu gwitũ Kĩgumo na noguo tũngĩhota gũgĩkũria matũũra maitũ. Ndĩrenda gũkũhe sekendi 30 na nĩgetha ũtũrĩkĩrie nacio gĩtwĩra kĩoya kĩa mũthia. Niĩ no kuga no kũria andũ a Kĩgumo matũhoere tũkorwo twĩna campaign cia thayũ tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na thayũ bũrũri-inĩ ona tũtarĩ na thayũ Kĩgumo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthiĩ na mbere. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingĩũria andũ a Kĩgumo tũnyitanĩre nao. Tũrĩ andũ aingĩ tũracindana gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Kĩgumo tũrĩ andũ 8 no gũgacoka gwĩtuĩka gĩtĩ no kĩmwe no mũndũ ũmwe ũkaheo gĩtĩ
Kwoguo no nyende andu a Kigumo ndimorie na njira gitio nie ndina qualification iria ciagirire ngo ngimatetera kimaratathi ona nginya experience ona ngirutithanitie wira na thirikari ni njui mirango ria kuingira ya kuingira niguo ucoke utuike ati no tuthondeke mawatho maria magirire niguo tukurie Kigumo. Watho mwingira tuthondeke na ikaria kuu ni horo igie macani tugithondeke horo igie minimum guarantee return yo ndagweta oho tuko tukirira githomo gikoke kia bure nie ndiragunga Uhuru mukono no ndirugamite ndi mundu kiumbe. Thengio tutigota guthina mbere muno ni tondu mahinda no ndigwita hindi ngina nigetha tukorwo ringi tungiona kanya mbere ya githurano gitafanitio na uguo tugutigira andu a Kigumo nigetha makorwo magitua itua ria muthia. Ni ngoria andu a Kigumo mathure niguo nduike ati ni ngumarugamirira ngode mubunge wao na ni gukonde ndungata yanyu na ndikamuconora ni tugukuria itura riu riguo gukonde tukuhanana na kundu kuria kungi gukurite bururi uyu witu. Thengio muno makenia. Thank you Maina. Murori wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugikinyia muthia ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ni gukoretwo wagwatithio ndai na ndai yo ni ndona ni muthiite na mbere na gwicokia na gukire mahotete na ni tondu tie na mahinda no murike o imwe tu icokio rimwe ndai itu yuma Keinie Gitaita na ndrona Ken Macharia aroiga ni mukamo wa ng'ombe, David Mukamia koiga ni mukamo wa ng'ombe, Masha koiga ni mukamo, Joyce Sita aroiga keu dire ndaigua. Thengi muno makire tondu wa gukorwo mugigicangira na gukorwo muri thiini wa Kameme TV iri itanahota guthoma no tugucokereria thaa igiri cio tukuna mutaburo kwa mohoro. Ngai njega ni tondu wa gukorwo ri hamwe na ithuĩ.